thengio mũno mwĩroreri wakwa na mũthikĩrĩria harĩa hothe ũrakorwo ũgĩtuĩrorera ũrĩ. Na marĩtwa makwa nĩ Frank mwana wa Wanja, na korwo no ũririkane he rũgano ndakoretwo ngũreheire rwa madamu wakoretwo agĩkoma na baba wao. Na mũthenya ũmũthĩ nĩ ndagĩa na mweke wa gũkorwo ngĩonana na mamu wao, ũrĩa agũkorwo agĩtũtarĩria nĩ mathĩna marĩkũ akoretwo akĩgerera kĩhiko-inĩ gĩake, thutha wa gũkorwo akĩmenya mwana wake akoretwo agĩkoma na ithe kana o mũthuri wake. Na nĩ ngũkorwo ngĩmũnyita ũgeni nĩguo akorwo agĩtwĩra mathĩna maya ahotire atĩa gũkorwo akĩmenya mwana wake nĩ arakorwo agĩkoma na ithe. Karibu sana mgeni wakwa. Mambĩrĩirie gũkoma rĩ na mwana wake? Na mwana ũyũ? Nĩ kanjuga nĩ kahinda we, tondũ ngĩtuĩka wa kũmenya ndia ndaririe na mwana ũcio, nĩ anjĩrire mambĩrĩirie gũkoma rĩ o kana gaka primary. Na ithe ndanjĩraga niĩ, na tũikarĩte na ithe wega, na gũtirĩ ũndũ twahĩtanĩtie na atĩ ona atĩa. Rĩu kana kau ngona nĩ gathũkangie, gathũkangirio karĩ o primary. Na rĩu gũgĩkinya thaa ici nĩ mwana mũnene wa university na atũrĩte akirĩrĩirie rĩ, nĩkĩĩ gĩatũmĩte akorwo akirĩrĩirie? Niĩ nĩ ndageririe mũno twarie nake, na tũkĩaria nake, tũkĩgeria ona gũthiĩ ta ithe, tondũ nĩ wona rĩu nĩ twacha harĩ mwana. Tũgĩthiĩ ta ithe rĩa mbere, akĩwanyitwo akĩwarekio, tũkĩmũthiĩ ta rĩa kerĩ, akĩwanyitwo akĩwarekio. Rĩu niĩ ngĩona atĩ bata waikara na mwana ĩ, na nĩ wona nĩ aratochwo. Ĩ pole. Yona rĩu niĩ ndigane nake. Na hakinyire atĩa mwana ũyũ ena confidence ya gũka na kuga maũndũ maya mothe? Mwana ũcio nĩ tondũ warĩa tumĩranĩtie ngoro nake ĩ, nĩ anjĩraga rĩmwe baba nĩ athire ũguo agĩhutia. No rĩu niĩ ngona nĩ wendo wa mwana na ithe. Nĩ wona ithe nĩ ahagaga mwana akamũgeithia. Itawamenya atĩrĩrĩ, nĩ tũgakinya handũ hau ha gũtuĩka nĩ aramũhutia agakoma nake. Woire atĩa ũndũ ũyũ wĩta mũciari? Atoguo ndagũra rĩa mbere ĩ, ũndũ ũcio nĩ wamakirie mũno. Ngĩthiĩ ngĩthitagwo gwĩ borithi na ngĩheo wa ũmbi, mũthuri akĩhiwairwo mũciĩ. Rĩu ndakinyire andũ ngĩona andũ ao nĩ maranyitanĩra nake, tondũ awanyitirwo makĩwamũrĩhĩra akiuma. Rĩu niĩ ngĩona ũndũ wa gũikara kũu o twamũnyitithia ĩ, evidence ĩrĩ ho, mwana nĩ mũnyite nĩ aronekana. No akinya kũrĩa borithi akanyitwo agaikara agacoka akauma. Rĩu ona ndatacukia ikinya ĩ, tiũ ũndũ ũrathiĩ na mbere. Mwana o taguo akwĩrire nĩ mũkenu, tondũ ũndũ ũcio wambirie arĩ o kana kanini. Rĩu okĩte akĩũmenyaga na gakinya handũ rĩu ndarona arĩ thĩna. Wa na mwana wa hĩndĩ ĩno rĩu thaa ici nĩ mũnene, wa mũbĩcia akwĩraga atĩa? Ndamũbĩci no akũnjĩra by the way na ndahithaga na ta ũrĩa onire ndakũhithire. Augire ũndũ ũcio na nĩ tawe mũkenu, tondũ ona ekũguo ekagwo rĩ, he gĩcunjĩ aheagwo ona okorwo kĩa mbeca. Mwana ũcio ũgaikara arĩ comfortable ũguo. Na kĩu kĩarĩ gĩtũmi kĩmwe ndigane na ithe, tondũ nĩ wona nĩ ndarũagĩra haki ya mwana wakwa atige kũnyitwo nĩ ithe. No ithe akona nĩ niĩ ndĩ mũru, mwana akona nĩ niĩ ndĩ mũru. Rĩu ngĩona akarutimũtia aikare na mwana wake. Rĩu nĩ wamatire ũgĩtigĩra mwana ithe na njĩra nguhĩ, ũgĩtunywo mũthuri nĩ mwana waku. Na rĩu wauma
uma guku ri muthuri waku augaga atia uhora waku muthuri cho ni very bold ni very mundu umiranite na andu ona utio ndo na akaiki ti ondo ona ati ona uri mwetho mureyoga umuri oguo ndagachunuka no guo kauga ndano na gauci ni ondo mwega ni ondo agire ni taguika ni uhora ukoragwo na kiya kinene muri to ditaro ukoragwo na he na riu ri mwana uyu waku ri andu itura maigaga atia ku uhoro umwigie andu maitura no mekwaria no mekuwa maundu makagwa ni ita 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 tosera saka muthuri no maundu maya no kagwa no koroni nie ndi mumaga arathi kumetha kuri mwana nangu samba kiundu kivo ona aria njikarite ti ati ndi na thayu asa no njikaraga ngiragwo no ateire mwana no tigire mwana akorwo na ithe na riu muthuri uyu hindi ino wa mufisi wa muria niki kiratuma akorwo agikoma na mwana we akwirire gitumi niki ona thengia gukorwo ni anyitetwo akirekagio anjirire mwana ni wake nani ndi wake koguo turi ari turi rungu rwake uti ondo atangirika na we na ciana ingi nina tungi twiri tunini no tungikaraga na tundi ugaga atia uhoro wigie mwana uyu waku gwita muciari wake tondu kwi aciari matigagira ciana ciao kirumi ugaga atia nie ningi wa mutigira kirumi tondu umenya undu wa mbere ni ithe wa muntu anjugire maundu maya ni ithe wa muonirie ni gukoma nagio mwana ucio ndamenyaga mwana ucio ari six akiambiriria uria mbere na ria mbere nona ndamenyaga maundu maya kuguo anyitirwo kia vinya pole pole wow, we umiririe we umiririe hey. Na mwiritu ni atuhenirie atwirire akomete na ithe kahinda ka miaka iri no na uguo ndakura umbere mwana ucio ari munini maundu maya na ndaere wakoni ati kurathi riu riria amenya biu I ni muguo gari akomete maita mana no tukiambia wega ri akomete o maita maingi we ria mbere wamenyire atia mwana uyu waku ni arakoma na muthuri waku mwana ucio kiria kinjuria atiri hindi ino wamenya munini biu hindi ino waiga ari class 6 wamenyire atia mwana ucio no mwana munini ndari hito ya o kiria kinjira uria gugire ithe amwita amutuma thigara mwana athi agura thigara I acoka erwo I ndevera na bathiini mwana athi na bathiinie Ati amwitia thigara. Mana wagira thigara I. Ugokira kimuruta mimi. Mana agioka akiuraga I. Ikio ni ithe watu maikio. Ndo zonoa magio muno I. Tangithi borithi. Ani tuwa ato gira gira kio. Ato kirie mwana uku. Ni besa hae aga thigari kana niki. Dafara mario maanyi nae. Mario maanyi nae nita maanyi tani nake.
Aciari ao. Bari bani na. Oh, adu ya maciaranirwo. Eh, ma maugira mwana wa ondangi kwa guo eh. Ati ni ndira maigirira. Na evidence ni ronekana mwana uma munyite. Au makirega. Na nikii giatumire we wage kuya mwana uyu umweheranie na muthuri uyu itho mutwarire sister yaku. Ukireka tu athina mbere na guikara guku ukimenyaga wega muthuri uyu hena maundu arakorwa kimweka mwana u ambere ndungi thina mwana to mwana u ni munene nace ni make ni marehine maundu mwana ni wao ona tutu tunini ndawathire natuo ai nduga kugiana mwana u muno ano igiro na mune tu ni mukenu ni maundu macio ugu ndimwa to mukuwa wa Udah isu ina tuan atau gitu ini? Ini mana tuan itu ni? Ni tuh ikan ni tuh itu. Kamu nak kahit itu kamu luar kah? Kahit kamu eh? Nak kahit itu? Tuh nama yang kahit kanah? Kahit itu kan nama yang kahit tanda tahu? Kahit kena itu. Kahit kena itu. Oh, ini wali fast pun tahu mau gitu ni? Oh, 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 Tia kuru tira kirathi. Agikuhikia. Wa wa wa. Na apati gukorwa gikoma na mwana waku ri. Ni ruwa munyita na maundu mangi. Ma kumaja wake hiko. Eh vanu mukomi na andu muno. Nwe gaige tu mugi da duri mwe da gaige duri mara me nyore mareka. Mundo su ndanyo na gini mu. Ana ni kumina nda me nyire ni adi aganja. Ni kumonda edirwa. Tano kamu si ni mundo mwe wa mu. Tano ya kini ya ando e. Ungire mano da kefi. Weiga wene mu kumina adu fio. Eh. Wa. Na warege tu kuro umite kuoneki. Ningi umire wa mbere aciari ni maregete ngabika ku. Ungo ndari mugihi. Aciari aya kukana. Aciari kwa maugite nyambe ndiki sukuru. Ani ngiona nyambe bike. Unaona mati eti kiriti horoyo. Uko na gusoka ndo asoka ku. O ku. Ningi asoka muzihi ta wa mbere ndo ni maregete. Ungo ndiye kwa gusoka. Ukiuga dogo soka kisagi korea korea siria kutado nima kuleto wa beoreki sukuru manjirita nyameniki nawe ugedhie kuhika mwuzuru suwambele alina ambia nyo nende nafadani mwabadadu nembia ndama u kuko na mde kutika nilima za onoye nkale laki taye kakati ya mwuzuri yoyo atu alama tatu atelefo alama tatu mwana nilafara Tuna nene na akengi soka chukuruwe. Ngari wa akea kura kwa stage ya taa isa. Haa kudesa liftika na niyate. Asa nenda ari haa wakawaita. Kwa ikinya andua kijale uwe. Kwa natuweka na nina ake. Tugezi na tuweka na nake. Nuhu hatu ili itika na mudhuri unia hika niti. Bereo. Mudhuri unia hika niti ya ali wa wika na njagi soka kakari ya na huku na huku. Oh, dahika netie. Dahika netie.
aciari ake makuereire atia aciari aka ni manyindire biu onenderirwo ni mundu wako kwao mundu ukimwega nore ukinya afu bikanie dali bonito dinia zongire wito ri Nijiri wakona nilina mudhuri waku. Na nireda dedi leko mre haha. Akoro agituira niki gitumire akoro agikoguo. Akirehe na muno. Akiabiriria ginya konithira itena kijira na nigu menya niweo. Na anya dikagira message igi juru muno muno muno. Na nikio ndiragwethire unjire tene ki mwiri kana niki ngo ni ndiwa myadona ni twatiwa ni rere nokola ni adia na mbere na mutugo cio ni ndiyo mwana uyu waku maikaraga nake nyumba imwe eni akine ta mwana uri mungikara na mwana waku waku na ngo mikaraga nake wa matigire ku enda mutigire kwa mundi tu akili kwao Wa. Tukirekia interview no ukwenda kwira athuri kana young couples atia. Ingiwa mundu akiamba kutengerera ikai ambe azurie mundu swa anati. Ndio alaka kumujuria. Ugikora na maundu baya ndinamo. Ambe umenye mundu swega. Umenye ni wega mungiga kunya ni gwikara nake. Wajirite no amwetheire athuri. Moke mamwariria ma mamwariria awire atia na thuri me kwari nake mucoke mathie mundu mutugo wake uri theini ndungi wata kuruta no we mwene ndire kuruta atigane na mutugo ucio kugo athuni mokire makiari nake na ndaiga na ucenjia ndacenjirie ndaiga na ucenjia thutha ici ni kuikaria uria ikaria thaici ndiika na twana tu ndacoria twiri Na ni urafaga gucoka ku? Ni niwa soka ku. Nienda o mando e ningi rosoka na dinga. Wa? Mando masi maku ni ndali gani ru bio? Ngimutigira mwana wake. Tondo na mwana ni aranyitanira na ithe. Andu mao mothe ni maranyitanira. Ndiraigua hinya ukoro utigite mwana waku na kuna kwiragwo ruo rwa mwana. Ruyo no muciari. Luo ni ndiraigua e. No ndageria njuci ni atigani na mitugo yo. Yale mbire ni ndiweka ati. Wa. Ntavi ito tu kuru tuki mirekiri hao. Thank you muna ni udo wago kana kushia story wa yaku. Kayo wa moyo akura adhime. Na we umirerie. Na gai dali dhomi ya toi. Maidholi ma urare na noa woka ukugiri. Thank you muna.